Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika akũrũ na ethĩ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ o ũmwe akĩenda kũmundwo njanjo ya COVID-19. Gũkũ ona iraũni cigĩtwo thĩ o mũndũ akĩenda gwĩthaya na itharaita rĩrĩ mbara-inĩ ĩno, namba ya arĩa meyumĩrĩtie ĩgĩcora mbica ya nyota wa njanjo ya akenya. Na tũtirenda gũtambũra kana we wĩ ũ, tondũ mũndũ wothe okire gũkũ nĩgetha aheo njanjo ĩyo. Mbica theru matũũra-inĩ ĩcoretwo nĩ aikari a Kĩandutu, itũũra rĩrĩ ngumo kumana na namba nene ya aikari arĩa mekinyĩte kwa wĩingĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũtarĩ woneka kuma ũheani wa njanjo wambĩrĩrie. Thaa ici ndĩrete gũkinyia andũ 600 kuma kĩroko, no nĩ metereire mategũthethũka, ndĩramona gũkũ metereire mategũthethũka. Aingĩ aya nĩ arĩa maramundwo ya mbere makiuga thutha wa kuona ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ nĩ monete bata wa njanjo ĩno ĩrĩa ĩrutĩte amwe kũraya na gũkũ. Ĩyo ĩngĩ yahianaga nĩ ta ĩranyita andũ akũrũ mũno gũkĩra andũ anini. Nginya matũũra-inĩ thaa ici kwĩna andũ tũĩ marwarĩte, rĩu nĩkĩo ngwĩciria andũ mokire marĩ aingĩ mũno. Matarĩte arĩa angĩ metĩkĩre kumĩra gũthecwo makiuga nĩ itemi rĩa mũkenya kĩũmbe kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku we mwene, ti rĩa andũ othe, wĩrute tondũ thĩna nĩ waku. Thutha wa riboti kumbũka atĩ amwe maraga gũthecwo magĩtigĩra cindano, arĩa mamundĩtwo maugĩte nĩ kaũndũ ga gũbucia kwa ritho na gũtirĩ ruo rwĩho, mbica ici igĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio. Matige guoya, metĩkĩre gũka gũthecwo tondũ andũ nĩ mathecetwo na gũtirĩ mũndũ tuonete ena thĩna. Ũragĩtigĩra nĩkĩ? Tũkĩte nĩgetha tũgitĩrwo. Ona andũ magĩthecagwo njanjo ĩno no mararirikanio matikaige ngothi, no mathiĩ na mbere na gwathĩkĩra mawatho ma gũtoria COVID-19 marĩa nĩ gwĩthamba moko kaingĩ kaingĩ na maĩ maranyũrũrũka na thabuni, na ũngĩkorwo handũ hatarĩ na icio ũkahũthĩra sanitizer, gwĩkĩra mask rĩrĩa mũndũ arĩ mũingĩ-inĩ na andũ kwaga gũkuhanĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.